ugaikara ho mutambiri no kagucenjia TV yaku nitabarira mitugo na urire wa mama mugiko nitwacokereria o ringi nitwacokereria mutarani witu ne ngatho Kairo kaundu karia ngwenda kuga kareruta hana gakeyonania ni atiriri ungiruthiriria mundu gwitwo Mikaia muthamaki Ahab aroiga na akaruta ruthuro akonania ni amuthuire number 2 kwina athamaki kwina arathi kwina ago a maheni magana mana no wa Ngai ni omwe tu niguo another point mundu gwitwo Ahab nioi niguo ati ni kuri omwe utigaire wa Ngai niguo ungika ikuruka hau ri mundu gwitwo Ahab ri Mikaia ri ni ukuona he matungana nao na mamwira uria maratha na kiarendo arathe tao uguo niguo arendo arathe niguo na kiathie ri athie gwenda umenye kuringana na Ngai wanengerwo muthigi wa utongoria hau Ngai agoikurukageria ogo niguo agoikurukageria ki ogo ugatwika mundu mugo by virtue ya gukorwo wi muthamaki ri ugaikurukeria ogo na nikio waruthiriria Daudi ni mundu mugo waruthiriria Saul ni mundu mugo ona guku gwitu uguo niguo tukoretwo ona Kinyata wa Muigai ari mundu mugo kuguo andu aria makoretwo makiuga ago ni arogire uguo ni kuga ona muthamaki tuhete gitio mutigaire aro mama kwega kuraga ri ari mundu mugo now tareke tukinyukie ciugo ici tuge atiriri mundu mugo ni ekoraga ehatikaine nene muno ni tondu andu he uria marenda kuigua nake Ngai he uria arenda kuga niguo he uria arenda kuga mundu gwitwo Mikaia tugetinia rugano ruru ruothe ri ahurirwo ruhi na muthamaki Ahabu akiuga ahingirwo kanyumba kare nduma muno nduma nene niguo nake akiuga angikorwo Ngai ni aturaga muoyo we mwenyewe ni arutire mwihitwa akiuga tondu we nioi aritie na Ngai niguo tondu ni aramenya aritie na Ngai gwenda kuga atirire mundu gwitwo Kairo andu aya magana mana ingirwo ndimete ni ndingimeta ndogo ningimeta arogi andu aya magana mana tondu mundu ucio araruthiriria muthamaki Ahabu araruthiriria andu magana mana na mundu umwe no ngikorwo akiaria makaroga meciria make na ungiruthiriria hau ni ukuigua ati nginya iguru giikaro kia mwene nyaga ni kiahoetwo rutha wa guikurukia roho wa maheni thiini wa ndoya gikuyu-ini kwinago a Ngai no ni atare tocio mwe niguo uraigua tukiaria horo wake ucio mwe ngwenda kuga atiriri tondu ni ndirona mathaa maitu ni mathiete muno na ni ngwenda twarie niguo we uthikiriirie nawe uranjirorera muruguo aguruka ndukamutware Mathare thio mwethere mundu mugo aguruka oguo wone aruta nguo oguo aguruka ndukamutware Mathare twarira mundu mugo ona ndukamutwarire muhunjia ucio ndarabatara kuhoerwo niguo ucio arabatara mundu mugo akwire uyu egukunurwo atuike mundu mugo muturi atuike mundu mugo hana atia niguo Kairo ni atia ndirenda kuga kuria wonaga kamiti na njera iringi ciothe cihoire aici niguo ni andu acio the neago tondu mundu ucio akoragwo maundu maya areka areka nigetha ohwo tondu ni aregete utungata niguo angikorwo mundu ni mundu mugo muruithia no muhaka orage mundu no muhaka ateme mundu aite thakame iria tondu utungata wake ni wa guita thakame arega mundu no nginya agithie kuria njera mundu ucio angiuka akunurwo atuike mundu mugo na nikio mundu ucio enjera we no akuhenagia na thimu yaku kamutumira mbeca we ukihitaga mundu mugo tondu mundu ucio ena ugi we iguru kunene muno mundu ucio ikarite hau ndari undu atangihota gwika mundu ucio arathingura ihiga atia agekira ngima hau no kamwita mundu mukiru no ugene mundu mukegu na ni arahingura na thingura ihiga akamenyithania na ngima na agaikia rimwe no ime na ndukaigua ku niguo ndukwina mundu ucio ena ugi wiguru muno tondu ugo ni ugi niguo na rimwe ni njigua kiha kiingi muno ndona uria ruthiomi rurahuthirwo uru niguo ruthiomi uria rurahuthirwo uru
Gwenda kuga mundu mugocio urona agwacio urona magana mana Kairo ri gutiri undu matangika niguo tareke nyambe ngurie Kairo na ndirenda kuhura mundu orona omwe angikorwo mundu no agwite ukio muhoere wona waka wa muhoero ucio ukio mune kamithire ungiita ndungata atia wa ungiita ndungata atia muhoera ucio ungiita ndungata atia no mundu ucio ne ndungata ndungata riu ndirenda kuhuthira ciugo ici njuge atiriri uri ore wathie kuragurirwo akahingirwo nyumba toguo tuhingite studio no ucio ndari mundu mugo araguraga muthenya barigici na ndaraguraga na nduma mundu mugo araguraga ahingurite murango ndari no ndu arehitha ndari undu ono mwe arehitha na ndari undu aretigira ndari undu ono mwe aretigira ucio ni mundu mugo wa Ngai niguo na nigwenda kuga atiriri nie ni njui mekuo na ndirabatara kuga riu ngwenda gugu challenge we taru kuria gwitagwo kia maraie gori andu acio othe meerie ori moe maina wa magoto ni murogi no de ma challenge na thimu yo wa mahe twarikia program ahure ajire nie ku ndathire ngeheo mithaiga ndogengania kwa mundu mugocio kwa mundu mugocio oige nie ndaheirwo mithaiga ngithie ngirwo ngarogengania niguo tone mundu mugo na we mundu mugo ni murogi na andu acio moe ni murogi niguo no ingiuga thino wa thimu yo matume message mundu wathire ku agurukite akihonana thimu yaku ndengeiganira message ni iria mangituma nigetha wone ngurani niguo kuria ungithie handu hetagwo gathangari kuria mwena wa Kambaya area ya Itinga ya kuria macani-ini kuria macani-ini ri mwena wa Githunguri ni ugukora mundu witagwo Kiambuthe wa Macharia andu acio itura riu riothe ria gathangari ri moe ni murogi niguo gwenda kuma challenge mahure thimu yo oige ndathire kuo ngiheo mithaiga ni Kiambuthe ngarogengania kana ngakigie ngania niguo no andu itura moe ni murogi no ni mwene ri no hote kuruta uira ati ni ndatwara mutumia kuo aremete thibitari no muthi yo aratuira ng'ombe kianda niguo aremete thibitari akahonera kwa mundu mugocio niguo uri othiete gwa Kongo kuria kiranga riri kana kuria kungi akaheo mithaiga akaroge mundu ri ni ahure thimu thi ngima igwe ndikandwona tukimenye ago ni arogi uguo na njira ngui utungata wao ri utoguo mundu ugwitwo Mikaia aranyararwo noguo mundu mugo akoragwo anyararitwo kinyararo kia mundu mugo kiaumire ku kinyararo kia mundu mugo kiaumire tondu mundu mugo aturagio ni Ngai na riwa niguo mundu mugo aturagio ni Ngai gutire mundu ungi ungituria mundu mugo niguo ni Ngai kinyara rurire rugima rukiuya ati ni mundu moru no ni ngwenda gukwira Kairo mbere ya nyakerwa kinyithitie maguru guku gutire mundu wari fatata mundu mugo niguo undu ni arathagana gutire mundu wari fata mbere ya nyakeru undu ra undakaragia muno ni tondu okire akirehe ogo wake mugathe wa kuona uteaga wa mwene agitutera ugo witu agitutera njira citu cia Ngai agituonia nduma nie kono njitio murogi ne weingeti ucio ne weingiona nie murogi niguo ucio ne weingi mwita murogi tondu okire mathina maya mothe uthingu Kairo uthingu niguo ungiurio uthingu wongionekire kuthi ngima wari gikuyu-ini niguo muthenya wa muthi na nigwenda gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa urutani wa mihiriga kenda mihiriga kenda irutanaga kugie thingi niguo mwiritu ungioneka utafujete ngiri yake akaneanwo uguo ni aciari yake anengerwo murume niguo riu niguo muhurire ndarama no gutingioneka imwe takara niguo tohonokire gutingioneka imwe takara niki ni tondu riri tukiri arekererie ndikandi we turekereirio muthiro Kairo ungeigua mundu oimwo ni ngoma tondu kwi ngurani ya kuguruka na kumwo ni ngoma mundu umagwo ni ngoma Kairo akaika tuikarite nawe uguo ingitua kumwo ni ngoma ngo igatiriri ino wona nyama uria cie nyinge ici niguo njohi iria nyama na uki riu ni ngoma iranyuma iretia riu waigua ngiario guo na ni ndire yariria ukamenya ni ngoma ciauma na ngoma citu ngomici na onarika turaugire ngoma ni ndu riu ni cianjiriria kuga maundu macio na kiria iretia he kiria iretia
nikio gatuma ngoma ciume mundu niguo no wona ngoma ciuma muhuthie ri kana mundu athecwo cindano uguo agakiga niguo ni watu acio wonaga maitete ruta tareke nyambe ngwire undu umwe Kairo na ndiwe kana ni uwi ungicina mwana wa mundu mugo muci ucio no muhaka ukahia mundu no muhaka ukahia mundu kana ni ngari karingana theinia hi riu ndirenda gugu challenge agoro mwana cina mwano no muhaka gukagea mundu ukahia mundu kana ni kuhita uhita ukorwo hagicinirwo te kumenywo ni mutu mutu tondu waheanitwo wi mutu urenda kuga atia riu ni kindu giagitigirwo na matio niki mwano mundu wakua toria cucu njambi arathire okirine ri mundu ndaneo indo ciake uracina ki atia wiki atia indo iria ahuthagira mbugura cina ciiki atia indo ciake na we ndungikiragura nacio na itire mundu ungi ungikiragura nacio niguo uranyita ocine ciaki ndunengere mwene iwi kuneo ucio mwene mukui ni akirwe mwene ndanengerwo indo ciake ikiri ciake itiga gucinwo uratinda ugicina uraregete guthie gucina muoyo niki indo icio urathie kuruta kuo uraregete guthie kuruta muoyo niki urathie kuruta hindi iria akua niguo ni turagio menyo muingi muno tutiroe mundu ucio ni anengerwo indo ciake ni ciake niguo mwano Kairo unginyita uthie utige handu atondo hihi no waigua ni uretigira gwitwo mundu mugo ucio niguo utumaga ukona mwana ndaragia thiini wa muci na ni mundu mugi kana mwana akinyira handu agikira mwaute mungite mwano ito ni muguthie muigue kihunjio gia crusade muigue aca ucio mwana unguthie kuute ungiute mwana akora na maguru uguo ni uigua mundu orire tabia manora adingi ni mwano ni ugoria wate oguo akora oguo wa uikia rowe mundu agathie ona mathuguma ma ng'ombe no thugume mathererie mundu ni tondu wa uikia mwana rowe ne wandu acio wona makuagwo ni rowe mwano taru ni mwana uria ndiraragura naguo iyo guthomaga bibilia ni mwano uhuthagirwo ni muhunjia koguo kiugo giki mwano wendo igua ritwa miano riu ni undu uria umakagia ni atiriri Gikuyu na marito maria mothe tuhuthagira ni mogori turenda kuga tutire no gwatia niguo na mucio niguo ndura umakagia marito maria mothe turahuthira ni mogo niguo wikago wi mugo niguo arafu thengio rengatho muno mwiroreri guku ni kwa Njata TV ni tabarira ingenagia muno ne tukenagia muno to ni twimenyaga na tukamenyana no korwo wi hau uguo na ndirona ukamenya ni mandi mundu mo ndugathi kurehi tugucokerire tugukorwo ngirombe andumiriri ciaku uguo thi na mbere gutuma andumiriri yaku kwitukira na mbere ona hau thini wa TV yaku na ndukae kuhura na mbere nituroka o riu.